Ciĩranĩro cia rũciũ rũtakinyaga nĩcio itũmĩte aikari a matũra ma Athi na Mũkũyũ-inĩ Juja Farm mauge ciigana nĩ ciigana na kwĩyumĩria kwĩyakĩra barabara ĩno ya mũigana wa kilomita 5. Aikari a matũra maya maugĩte kwaura maũndũ ma matũra maya marũgamaga ki, atumia aritũ na arwaru makenyuĩra gĩkombe kĩa ruo kuona mateithĩkagĩra barabara-inĩ. Kamĩingĩ mũno ũguo twariganĩire barabara tũtikona, twathura mũndũ ũngĩ akerutĩra batha gũtũthondekera barabara ĩno ya Athi Mũkũyũ akagirio, erutĩire kila kitu gĩothe nĩ gĩake, nginya rori nginya kĩ akĩrwo ndegũthondeka barabara. Ciana citũ cianake cina thĩna mũingĩ mũno tondũ mũndũ araciara kana kamwe anake airĩtu makarega gũciara, gũtirĩ mataneti mangiumĩrio magwa barabara. Tereire thikũ mũgwanja ici akiugaga tũtikĩmuonaga, rĩu gũkũ Mũkũyũ-inĩ rĩ tũgĩkĩrana ithuothe ũguo ũragĩtuona rĩ kanini na kanene ĩtũgĩthengie ndoro ĩno nĩ ũrĩa tũgĩtobokire ndoro-inĩ. Ciana citũ nakorwo nĩ mũndũ akĩrwara rĩ no ndoro utakĩrĩ na ngamubuti rĩ ũgwĩka atĩa baba witũ. Kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi, aikari maugĩte ũtongoria wa matũra maya ũkoretwo ũkĩmainia gĩcandĩ, mĩthiĩre ya mwena ũyũ ĩgĩthiĩ na mbere na kũgonderera, ũndũ ũrĩa ũhotometie wonjoria na njĩra nene na kwĩhĩrĩria thĩna gatagatĩ ka aikari a mwena ũyũ. Kanini na kanene macanganĩte makagũra indo cia moko, makĩrutĩra kwenja na kũharagania mahiga, marĩ na mwĩhoko mĩthiĩre nĩ gũcenjia, naguo ũtheri wa mũtũrĩre mwega ũmarĩre. Turire ngia karwara ta kwĩregete kũrwara ta gwanyaga kumumeria bara ũguo nĩ ikaciarĩa ng'ombe simba tũkuaga na makacia, no rĩa wakaga twĩra bara gathondekwo rũciũ gathondekwo kerĩ, twĩna thĩna mũingĩ Juja Farm, thĩna mũingĩ biũ. Makoretwo magĩkaĩra atongoria aho kwa ihinda iraya, no makaya mao makaringa thingo nyũmũ, rĩu makĩhoya mũmbunge ũrĩa merĩgĩte gũthura kũingĩrĩra na kũmathathaũrĩra moritũ ma mĩthiĩre. Tũrathurire George Koimbũri wa Ndung'u apicwo tarĩki 8 mweri ũyũ, onake ndakariganĩrwo nĩ ithuĩ, oke na tũthondekere bara na tũrĩkĩri marĩa mangĩ tũtarĩkĩirio tondũ nĩ maingĩ, tũtige kũhana ta twatiganĩirio kana ta twagĩciarirwo ta mwana ũrĩa ũciaragwo na agagĩteo. Nĩ mathĩna marĩa magũmĩire matũra ma Mũkũyũ-inĩ na Athi, aikari makiuga rĩu nĩ matete mwĩhoko amu kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi matirĩ magunĩka na bara njega. Ribotera Kameme TV ndĩ gũkũ itũra rĩa Athi Juja County-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.